ũkũngũĩri ni wa mĩaka 20 kuma rĩrĩa Rũnyanjara rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa Ol-Pajeta rwambĩrĩirio, ũhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto na ũrĩa ũtambũrĩte wĩra ũrĩ na umithio ũrĩa ũramati wa Rũnyanjara rũrũ ũkoretwo ũkĩruta, makĩria gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũthaitĩra huria iria irĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhuka. Ol-Pajeta is home to the only two remaining northern white rhinos in the world. O ta nyanjara ingĩ, thĩna mũnene ũgũmĩire Rũnyanjara rũrũ nĩ thoranio ya mũingĩ na nyamũ, thĩna ũrĩa President augĩte no ũhũthahũthe Rũnyanjara rũrũ rũngĩirigwo wega mĩena yothe. I was here the other day in Marmanet. We're trying to see how we can reduce that conflict by making sure that we fence off areas so that we avoid the human-wildlife conflict. President no agathĩrĩirie aikari arĩa marĩ gũkuhĩ na Rũnyanjara rũrũ, agĩtambũra itemi rĩa bata ũnyitaga kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka, makĩria rĩrĩa ciatururĩka na kũingĩra irĩithĩrio gũkuhĩ na mĩciĩ yao. I want to encourage that we do more around feedlotting so that we assist the communities around in making sure that they get better prices for their livestock. Tumesaidia kupitia barabara, maji, na hii inasaidia kuongeza idadi ya watalii na pia uchumi. President Ruto no oete mweke ũyũ kũgathĩrĩria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra mĩgũnda ya ũrĩmi, o ũndũ ũmwe na ithaka cia nyamũ citigatonyererwo nĩ mũingĩ ũgĩetha gwa gwaka. Because a lot of agricultural land is being threatened by construction of houses and doing all manner of things. Rũnyanjara rwa Ol-Pajeta rũrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na rũkuĩte gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mĩthemba ya nyamũ cia gĩthaka iria cikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.